Nĩkĩu-rĩ tondũ ndacokire kuona thutha kĩrenogora gĩkahara na tũgũrũ Ngai gĩtikumĩra gũkũ kũngĩ gĩeta mami wa irimũ rĩu no megĩathire kũrĩa gũkũ kwana ta kĩ mũtondo-inĩ mũndũ ahuhire gũtũ gũkũ nĩguo ũrogi mũbangĩku mbara bangĩku ũngĩrota ũkĩhũrwo nĩ njũkĩ kana ũtengeretio nĩ njũkĩ nĩ witchcraft bangĩku nĩ mbara ĩna mũbango ndĩrarotire na ndĩ mũmaku mũno tondũ Ngai aranjĩrire nĩ ekũnjokia cukuru ndaigua mũgambo wa njĩra nĩ ekũnjokia atĩ nĩ ngũgũcokia cukuru ngĩmwĩra brother reke tũhoere ũndũ ũcio nĩguo ndakora within 2 weeks ndacemanirie na njana ĩyo ĩkĩanũka thoko ĩkĩhunjia na ndĩrĩgĩte maĩ ĩna matongo ĩni ĩkĩgũrũka ĩkĩgũrũka mĩkawa yaingĩraga mũrĩ ahonoku mũtirenda gũthikĩrĩria kiugo ĩkaragania mũkawa Ndakugeithia we mwega murata wakwa ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K karibu sana muthenya wa umuthi na ngwenyihirie na giteo muno gucokeria ngatho ni undu wa gwitikira kuni support na gwitikira gu support wira uyu Ngai atuhete wira uyu turutaga na nini njugaga Ngai akarathimaga wira wa moko maku undu ucio ngikuririkania ati we uta subscribe ite ni ngwihoyaga na giteo ngakwira subscribe nigetha tugatwaranaga o wega ni ndirakwenderia broti cia kuma gwa tayari Lands and Housing broti ici ndirakwendagiria cia 99 na nditigitie broti nyingi kwa ihinda-inĩ rĩrĩ andu no magurite wega muno na ndiragikwihoya wihike na ihenya stanathira ndirakwirire kuona handu urenderio broti cia ciringi 99 ti uhoro muhuthu na ninguraga gitumi kiria gitumaga ringi wone tumigura twa tayari ni mendagia raithi tondu migunda mingi ni ria hihi magurite tene tondu director nake wa tayari ni mundu ukiri wira-ini uyu o kwa miaka mingi na oho niyo metinangagiria migunda yao ni ndakurire ni surveyor na ndakurire nayo korwo ina mugunda waku ngenda gutinirio ni njiguaga akiuga maundu mange njiguaga akiuga change of user ni yakaga maundu macio mothe ni mekaga maundu macio mothe that is uguo in short ni kio ringi ukoraga migunda yao ina raithi tondu cost imwe matikoragwo magika atia magithie cost imwe uguo wakigua tukureheire tuburoti na twa 99 ni nguraga ukehika na ihenya tondu gukona ringi mugunda okwenderio no kone kahinda uguo ri broti ici ni cia 50 by 100 ci haria kithioko kuma kithioko town ni kindu kilomita 3 na citigarite nyingi na ciina ready title deed wari ha ciringi 99 na including title deed na angikorwo nduri na mbeca cia kuriha cash ukuigirira deposit ya ciringi 50 balance urihe na mĩeri 6 urathimwo ino 0715999909 kana ona ni no hurire thimu na 0724333313 na weka uguo ri ni ukwigira na handu haku muthenya wa umuthi ndina muthuri ukoretwo kinjerera guku na agaikorwo akiruta na uhoro mwega wa Ngai na uhoro wigi spiritual awareness. Let me call it spiritual awareness. Na ni none other than Pastor CMG reke ambe tugeithie tucoke ni ngwenda twarie o kahora uhoro wigi spiritual awareness. Yes. Niguo andu makimenye maundu maria tukoretwo tukiaria ni mariku. Niguo true. So karibu sana. Muroreri wa channel ino ya Simon K amukira ngeithi nyingi niguo ni njitagwo Pastor Macharia na CMG na rikire muhonoku Jesu ni mwathani na ningenete ni gukorwo ona inyu mugiturumirira na mugakorwo mugisupport uhoro uria tuhunjagia na ningenete muno Simon ona ni tondu wa kukuhe opportunity. Thank you so much. Tiga ni andu matoiri ndutwaragwo destiny ni andu aria meicoka nene na andu aria ati me maritwa manene niguo utwaragwo destiny ni mundu uria Ngai atuite ati ucio ni wagakoya you are destiny connector na destiny connector to nginya angikorwo mundu ati na igweta inene niguo na hinya munene na ningenaire Ngai tondu Ngai ni akuhotithĩtie kunyita guoko na kunginyukithia. Thank you so much. Na kanitha no turahingura kuria gacie ni tariki cigana ni tariki 2 riu itigarite wiki 2 o wiki 2 riu andu aria monaga tari kuraihu niguo riu ni mamenye ati hinda ni rikinyire ni tariki 2 mweri wa 9 niguo mwaka uyu tukiri uguo ni wiki 2 itigarite just 2 weeks tuthie twanjiririe tukona igongona rigakorwo riria Saturday ya mweri 2 niguo igongona ritagwo altar dedication nigetha handu hau hathie hahoerwo niguo
na nä njä tä kä tie å guo kwambä rä ria na mahoya na kwambä rä na igongona rä a kå rathä ra handå hau atä maå ndå marä a marä kä kaga ma deliverance hau nä mekå gocithia Ngai na mateithie Ngai å guo na no tå rahoya andå mathiä na mbere na gå tå nyitä rä ra na arä a marutä te indo ciao magä tå nyitä rä ra Ngai witå aro må rathima na mwä ke wega na nä ngwenda kå mwä hoya okorwo wä hau ihinda by the way ihinda rä a gwaka kanitha nä ihinda rä a andå kå rathimwo na gå therema må no hä ndä ä yo nä guo Ngai akoragwo akirietete opportunity ya andå makire Ngai nake Ngai amakire marugame na wira wa Ngai nake Ngai arugame na mawira mao nĩ hinda rĩa kũhingũrithia mĩrango ya biacara nĩ hinda rĩa gũtũma andũ makinyũkie from one glory to another tondũ ũngĩkinyũkithia wĩra wa Ngai Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ nake Ngai nĩ egũkinyũkithia so we are giving God all the glory nĩ tondũ ũrĩa akoretwo agĩka na ũrĩa egũthiĩ na mbere na gwĩka na nĩ ndagĩũka Saimo na ndĩreciria ũhoro ũrĩa twĩrĩgĩte kwaria rĩrĩa ndĩrarĩ haha nĩ tũraririe ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo kinya kĩndũ gĩtagwo soul ties na tũraria maũndũ maingĩ mũno ma immorality na impact ĩrĩa ĩrehagwo nĩ immorality ũhoro ũrĩa twaragia ta rĩu ngĩaria ũhoro wa immorality ndũngĩũka haha ũagiu na ũhoro wa kũrĩa gĩathĩ kana ngĩbatithania na nĩ hĩndĩ ũragiu na ũhoro wa kũrĩa gĩathĩ kũrĩa gĩathĩ nĩ gospel na gũbatithania nĩ gospel but citirekĩka hĩndĩ ĩmwe kana ihinda rĩmwe hena ũrutani wa ũbatitho na nĩ harĩ ũrutani wa Holy Communion maũrutani mau merĩ nĩ gospel ũguo gĩkorwo we nĩ ũĩ ũhoro wa Holy Communion na niĩ nĩ ndaria ũhoro wa ũbatizo ndũngĩhũra uge nĩ ndĩraririe maheni aca eterera nginya ũhoro wa Holy Communion ũthikĩrĩrie na ũcoke ũtuĩrie na maandĩko he ciugo wa njĩra andũ aya matekũigua atĩ Ngai nĩ andeithĩtie mũno kwaria ũhoro ũtarĩ kakara na wa njĩra ndagũthaitha my brother ndũgetĩkire gũtukania ũhoro ũyũ na kĩndũ kĩngĩ reke ũgere njĩra ĩyo ũgeraga I felt so encouraged tondũ ti andũ aingĩ mangĩkwĩra ũguo na nĩ ngwenda kũgoca Ngai ati nĩ tũrĩ na andũ makoretwo magĩtaũkwo maũndũ marĩa twaragia na nĩ kũrĩ na Ngai ũtũmanĩte nĩ tondũ wa ũhoro ũyũ twaragia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngoka haha Saimo na nĩ njũĩ ũndũ ũcio ndũrĩ kũraya twarie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo the power kana the altar ya kĩndũ gĩtagwo wendo na wendo nĩ ũciaraga maũndũ maingĩ na tukawaria tondũ ndĩrarĩ handũ ndĩretĩtwo nĩ mũtungatĩri na ũrĩa araririe ũhoro ũcio rĩ njikarĩte thĩ gwake ndĩmũthikĩrĩirie by the way nĩ grace ya Ngai gwĩtwo nĩ mũtungatĩri aerutũrũre kũrĩ we it's a grace nĩ grace ya Ngai and I thank God for that grace na akĩaria ũhoro ũcio nĩ arawaririe na njĩra nene mũno akĩaria ũhoro wa ũrĩa kĩgongona kĩa wendo kĩngĩgũkamata ũrĩa gĩtuaga mũndũ kĩrimũ kĩgongona kĩa wendo ũtuĩkaga zubi na nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Solomon kana Koherethu augaga ndamwĩhĩtithia na thwariga cia werũ atĩ mũtikaringithie rwendo ihinda rĩtarĩ ikinyu ũngĩenda kũmenya wendo kĩgongona kĩa wendo Ngai nĩ ahũthagĩra kĩgongona kĩa wendo gũkinyia andũ destiny na ngoma nĩ ahũthagĩra kĩgongona kĩa wendo kũnina andũ na kũmarenga rũhĩa ũngĩenda kũmenya kĩgongona kĩa wendo nĩ kĩũru wĩrorera ciana cia rĩrĩa wendo waringithio kana ka mĩaka 14 ũgakora na ihu tondũ wendo nĩ ũringithĩrio ihinda rĩtarĩ ikinyu nĩkĩo Koherethu augaga ndamwĩhĩtithia na thwariga cia mũtitũ mũtikaringithie rwendo ihinda rĩtarĩ ikinyu nĩ igoka twaria ũhoro ũcio tondũ ũhoro ũcio wendo wa gũtua zubi Saimo wonagia njaga yaku mũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ gũkuona njaga nginya ũkonia nginya mũndũ wa rika na mamu atĩrĩrĩ ni kana twana tũnini mũno mũndũ wa Ngai na nĩ ũrona wĩ mũthĩnjĩri ũgathiĩ ũkarũgama kĩmũndũ tani kĩnene gĩkarutĩra mũmaraya ona aranio bangi agakamba kũiga metha-inĩ anjĩrorere njaga na menya mũko wĩ waganu na atĩrĩrĩ nĩ kũtorio nĩ wetwarĩrĩra wetwarĩrĩra ũkanyitwo nĩ tũkaria ũhoro ũcio tukawaria na njĩra nene na ndoka twarie kĩndũ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo iroto the power of dreams andũ aya maratwĩrorera gũtirĩ mũndũ ũtarotaga na he mũndũ ũmwe anjĩrĩ ndarotaga
na ndikiwe kana nima ucio noko ndina gathina tuge na gathina kana ndiramenya ndikora ko judge athi na rotaga ndioi no ni gwenda kuga atiriri Simon itu 99.9% ya andu aria manatura guku thina aria manatura ni marotaga niguo na iroto ri ti kindu ungiigino no kirimo tu kingirota kiigino niguo ndukana igino kiroto ona kimwe niguo tondu side imwe ya destiny ya mundu icipagwo na kiroto kiria urarotire kana kiroto kiria urotaga niguo na ni wega kumenya atiriri ni hari roro nene muno thiini wa destiny yaku na destiny brother ni gwenda kuga atiriri ungitura destiny yaku ite manifest no kona thina muingi muno no uturi utururaga na ithuĩ tutikihana andu aria athi muno tondu ta ithuĩ Ngai etire na agituhonokia agitwamũrania na andu athi ni atuheire maathani 10 na rimwe riamo atwĩ tutikanaie oguo we work toward making our destiny manifest niguo nigetha tutikanaie njata citũ icangarare tuthereme tutuĩke kiria Ngai athie tutuĩke tutaiyĩte tondu wathomwo ni ndukanaie acio angĩ no maiye acio no maiye no mahahame no matuĩke njakara gũtirĩ mũndũ ũngĩmoria atirĩ watho no mohete no ithuĩ turiohe oguo no nginya turutire wĩra destiny citũ nigetha i manifest na undu umwe wa gutuma destiny manifest ni gutigirira ati na ma ni wa kiroto kiria warota ni weciria horo wakio na ni wamenya kiroto gia kuhoerwo na kiroto giakue uhoe kana kuhoerwo ni mundu wa Ngai tondu hei iroto mundu wa Ngai tondu tukwaria muno hei iroto ona we mwene utangihota kwihoera ni ukirotaga but ndurahota gukorwo ina authority ya gukiheria muturire-ini niguo o toria no toria turwaraga wakora mundu ni arwarire titi ithuĩ tondu riu ta ithuĩ guhoro wa kurwara kiri kuraihu no toria mundu akirwaraga agakora ni areterera ndagitari amuthondeke mundu ucio agikorwo ni arwara ndungihota tugaga gutiri githinju ithinjagira ndungihota kurwara no korwo no we ndagitari waku we mwene ona mandagitari ni mathiaga magakoma thibitari magathondekwo ni mandagitari mangi oguo he kiroto ngirota utangihota we mwene kwiyehereria iroto ni maita meri mundu wa Ngai itathiete Bible-ini tondu na ndiguthoma Bible muno muthi no ni nguthoma scripture igiri iroto ni maita meri we have godly dreams na ni turi iroto ingi cietagwo evil dreams kwi mundu urotaga no kiroto kiu ndireta godly ri wa kirota tondu ni direction Ngai arakuhe ni tondu wa kindu gitagwo destiny yaku i manifest wa kirota tondu ni ni message Ngai atuma kuri we nigetha uhote guthie na mbere kana ugie na hinya wa guthie na mbere no ko ni message Ngai akuhe ni tondu hari urageragira ri no ko Ngai ndarenda ugere hau nigetha utigane na njira iyo ugere njira ingi oguo iroto ni kuri iroto cia Ngai ciukaga ni tondu wa Ngai na hinya uria urutaga wira thiine wa thi ni parallel ndauga ni parallel niki tugaga truth in the spiritual realm is parallel ni ukoraga kindu kiria tariu iguru gutira confuse kana eno ni sufa niguo gutire na confusion kuria matu-ini igukoroneka maya ni mai ma Simon K mandikito Simon K talk show niguo atiriri iguru gutire na confusion ni maroneka o ta uguo no guo kwa ngoma gutari na confusion maroho maria ibo ni marona atino ni sufa mai niguo na marona andikito Simon K talk show na ni marona hena mai thiini uguo niguo ndauga atiriri truth is parallel in the spiritual realm riu ri ni gukire iroto ingi nacio cietagwo evil na ni kuri godly niguo riu no nginya roho wa Ngai age iguru riaku umenye ukahota ku understand which spirit is operating in that dream tondu ungiaga kumenya then you go astray na destiny yaku yake ku manifest niguo godly dreams kindu kia mbere gia kumenya nigetha umenye ati kiroto kiria ndotire ni kia Ngai undu wa mbere ni kiencourageaga mundu muno ukagia na hinya undu wa keri ni kikumotivateaga you get motivated undu urekaga ukaigua ni watuika motivated taru ni no ngie na kiroto utuko
kĩndotithie ũhoro wa kanitha kũrĩa Gaciĩ na Ngai anyonie kwĩna andũ aingĩ mũno mara deliverance ikĩflow ta maĩ. I'll be motivated njigue atĩrĩrĩ ona mweri igĩrĩ ndĩkinyange na ihenya tondũ kũrĩa nĩ kũrĩ na roho wa Ngai kana gĩthima gĩkuo gĩa gũkinyanĩria kĩroto kĩrĩa Ngai ahete. I'll be motivated na nduĩke encouraged. Iroto cia Ngai itiaflictaga mũndũ. You don't get afflicted. Ndĩroiga atĩa itikũhahũraga ũtukũ karuga guthite mũrengĩtiteke brother andũ ũgĩkoma nao ũtukũ kĩroto kĩa Ngai gĩtigĩtũma ũkĩre atĩ ndarota ndegenetio nĩ nyoka atĩrĩrĩ ũrarota nginya ũkĩra atĩ ũrarota nĩ gũitwo gũitagwo ũrarota witi tukagũtha mũtumia ngundi ku atĩ nĩ mũndũ ũgũitĩte rĩu nĩ arekia mũtumia ngo nĩkĩ nĩ arekia rĩu mũtumia rĩ no mũkũtha ngundi nguo mũrute magego atĩrĩrĩ those dreams are evil ti iroto cia kĩngai nigetha tukinye hau tondũ nĩ tũgũka na tũkwaria na njĩra nene ũhoro ũyũ rĩ andũ othe magũ understand rĩ reke thome thĩinĩ wa kĩambĩrĩria tondũ andũ arĩa marĩ kuo mũndũ wa Ngai nĩ marotire no na andũ arĩa mekuo nĩ mararota na andũ arĩa maroka rĩrĩa tũkauma thĩ ĩno thutha wa matukũ maitũ gũthira na nĩ matukũ maraihu mũno makĩria andũ acio no makarota tondũ kũrota nĩ divine na kũrota nĩ maũndũ mekĩkaga roho-inĩ na nĩ maroho-inĩ mĩena yothe. Thome kĩambĩrĩria 28 mũhari wa 10 ĩrauga atĩrĩrĩ nake Jakubu akiuma Birishiba agĩthiĩ arorete Harani agĩkinya handũ akĩrara ho ũtukũ ũcio wothe nĩ ũndũ riũa nĩ rĩa mũthũire agĩkĩoya ihiga rĩmwe rĩa marĩa marĩ ho agĩtira mũtwe narĩo agĩkoma o handũ hau nĩgetha ahĩtwo nĩ toro nake akĩrota atĩ nake agĩka atĩa mũndũ wa Ngai akĩrota ũũ nĩ Jakubu nĩoka nĩakora nĩakinya handũ riũa rĩa mũthũĩra na harĩa akinya rĩ akora hena mahiga oya ihiga rĩmwe eigĩrĩra mũtwe atĩ nĩgetha ahĩtwo nĩ toro nĩgetha akĩone toro wega etira na ihiga nake akĩrota na atĩrĩrĩ akĩona ngathĩ eturumĩte igũrũ matu-inĩ nao araika a Ngai makahaicaga magĩikũrũkaga nayo na atĩrĩrĩ Jehova akĩonwo arũgamĩte o igũrũ rĩayo akiuga atĩrĩ niĩ Jehova Ngai wa Ibrahimu thoguo na Ngai wa Isaka bũrũri ũyũ ũkomete nĩwe ngahe we mwene na njiarwa ciaku. Gĩkĩ nĩ kĩroto kĩega nĩguo atĩrĩrĩ njamba ĩno rĩ yarota na yaigua nginya mũgambo yona araika yona ngathĩ yumĩte thĩ gaturuma igũrũ yacoka yona araika magĩikũrũkaga makĩambataga yacoka yaigua mũgambo atĩ tondũ harĩa mũico rĩ nĩyonire Jehova aikarĩte ho Jehova akĩmĩarĩria akĩmĩra atĩrĩrĩ nĩwona haha ũkomete atĩ bũrũri ũyũ wothe rĩ nĩwe ngũhe na towe tu na njiarwa ciaku. Kĩroto gĩake kĩaroterwo nginya andũ arĩa magoka thutha wake njiarwa ciake ciana ciake na tũcũkũrũ na tũcũkũ nĩ maheo igai no maherwo kĩroto-inĩ mũndũ wa Ngai. Gĩkĩ nĩ kĩroto kĩarotwo nĩ mũndũ wa Ngai kĩroto kĩega. Jakubu ona anogete rĩ Jakubu ona akinyĩte mũico rĩ Jakubu ona akĩiguaga na riũa nĩ rĩathũa rĩ ona hatarĩ gĩtanda kĩa bono gĩa gũkomera rĩ kana kĩrĩa gĩtagwo moko rĩ mũkondoro wa moko ona ũtarĩ ho rĩ Jakubu ona atarĩ na mũka rĩ haha rĩ gĩthaka-inĩ rĩ nĩ igua rĩu nĩ ariũka nĩ tondũ nĩ agĩa na ũikaro na nĩ Ngai wa mwĩrĩra through a dream. Destiny ĩkwanjia kũmanifest through a dream. Ekwanjia gũtuĩka kĩrĩa Ngai endaga atuĩke through a dream. Kĩu nĩ kĩroto. Atĩrĩrĩ hena handũ hangĩ ngũthoma tondũ ndĩrenda tũingĩre ũhoro-inĩ no Bibilia tũkũhinga. Ngũthoma atirĩrĩri bũrũri nĩ Judges atirĩrĩri bũrũri ma nĩ maũndũ ma matukũ ma tene. Thome atirĩrĩri bũrũri 7 hacaimo haha bũrũri koragwo haha thutha wa thamaki gũciririkana magana matatũ ma ithatũ nĩ ngũciririkana 14 thome 7 13 and 14 ĩrauga atĩrĩrĩ 13 ĩrauga na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Gideoni akinyire ho rĩ
hagikorwo he mundu waheaga uria ungi kiroto kiria arotete akiuga uu atiriri ndotete kiroto ngona kamugate kanini ga cairi kagwite kiraro-ini giki kia Midiani nako gagatonya hema-ini imwe gakamigotha ikagwa gakameng'aurania na munduru nayo igaikara oro uguo thi nake mundu ucio ungi akimucokeria akimwira atiri he titheru hau hatire undu ungi tiga oruhiu rwa njora rwa Gideoni wa Joashu mundu wa Isiraeli ni Ngai urekereirie Amidiani na mbutu yao yothe ya ita akameneana moko-ini make atiriri ndigũthoma Bible ringi kuko ngi ni gukuoti ngukuoti Gideoni ri bara ni rurite yao na Midiani Gideoni akigwa mugambo aramwira aikuruke agikuruka na hau kianda haria thire ri aikara ri hakituka njamba ici igire cia thiana bara akigwa cira na atiriri he no mothe ri ndi murotu kiroto niguo riu ikianjia kuga ni ndotire ndona riri kamugate kanini ga cairi kagaragarite guki kagutha hema ya Midiani yaikara na munduru na ndinokira ringi aikara o hau jana eno engi nawe ki interpret ikiuga atiriri he atiri undu ungi riu no hiyo rwa njora rwa Gideoni na no guthira thi na haro oye ya wakwa kekwena bara ya ruhiu rwa Gideoni ino engi ki interpret Gideoni akigua niguo mundu ucio ri akigia na hinya akimenya bara ni ndwe ni ni itathiete meaning kiroto-ini ri bara ni hotane niguo tondu ni kuri hotani wonekaga in the spiritual realm no we ndungihota kumenya ugathi gutura urwaga bara na uramirwa uria tari na ni hotane niguo ugatura uthiurukaga handu hamwe nginya riria kiroto kiriuka umenye haiya ona ndirabatara kurwa mundu wa Ngai bara ino ni hotane mundu wa Ngai akigia na hinya ni tondu bara ni hotane niguo icio ni iroto na cihurite haha Juthubu akirota akiona megadi ikiina mbere yake akiona njata 12 akiona riũa na mweri cia moinamerera agithie njera oho makirota umwe agithie agirengwo mutu akiinterpreterwo ni Juthubu na ucio ungi agicoka agituika cupbearer mundu gwitwo Farao ni arotire akiona ngombe mugwanja hinju akiona riu ri mundu arenda kuona kikingi bandiko-ini atiriri ekuga tutire kwa New Testament Petro akomete akireherwo kiroto ngirege ikurukirie indo iria ci thahu akirwo kirorie akiwa ndingire ici ci thahu akirwo kiria nduite githeru ndukana gitue gi thahu tondu arehagirwo uhoro wa guthie kuhoera Kornelio atiriri mundu wa Ngai Petro ndangiathire gwa Kornelio tondu Kornelio ari Gentile niguo Cornelius was a Gentile Cornelius was a Gentile ndangiathire tiga kiroto giokire naguo honokio gikinya gwa Cornelius ndiroiga atiriri dreams are all over ungiaga gwitikia dreams iria ciandikitwo haha ri to ugitikirio rotaga ndio kuri iroto ingi mundu arotaga muthu wagiciitikia ri atiriri ndenda abetikie ni kuri iroto na ni kuri iroto cia Ngai na ni kuri iroto ivo cia Ngai ni ndatarĩire na njĩra nene uria mundu arotaga undu uria andu aya matoi na mekwenda mamenye muthenya wa umuthi ni ati hinya wothe oparĩtaga thĩinĩ wa thamaki wa Ngai the devil has a way to counter that ni ari njĩra ciake cia gu counter niguo brother woka haha waringa kiama ngoma ni akauntaga kiama nio njĩra cia gu counter kiama atiriri we waririo ni Ngai ukomete ngoma no akumirire akwaririe waririo ni Ngai na mugambo ngoma no akumirire ona umite fasting akwaririe na tiwe wa mbere aririe muru wa mundu niguo akimutaima ori uma fasting ya miaka 40
ma ndakora ngona imuhutu muno thiko bote ndakora ngona imuhutu muno we na riu we no kire mwana wa Ngai ri ndugara ihiga riri otira akiona the mundu na nigo mundu nyita ihiga mundu ndore orekire atena acidoni korazini riri orathire ri ni ati orekire ni twagorurire mai we ri uhiki-ini ri ndo tumire andu maindoke magitugugaga no ucoke hote uguo haura ihiga riri ngutambure yes you know what he is doing mwariria tondu kuri andu mathiaga fasting mageterera ati mugambo wothe uria urigua no nginya ume kwi Ngai no wangomoka ekanda ihone ni irega kuhuruka na this is a true story yathire fasting ya thiku 7 no nyita o hindi ndio uma fasting ya kinya Nairobi town ri igithii riu ri ugithiaga ukanywa gacuru kiri mara mahinguke igicemania na kahiki yaturaga irireirie muno na ni gaturaga kamiregete gagitikira muthenya uyu riu gagikorwo nikehariirie ikiona kairitu gaka nikajitikira na njira nene muno muthuri ucio ehingurire rumu riu ri ucio ndoi no gwakiwa nene atiriri riu ucio ni Ngai yes atiriri people must understand ginya iroto iria turarota ri ni roho ri kura operate kiangwira ndakonda kwihoro haha niguo ungirota ukire rucini muthenya umwe ukorwo ni urotire ugithomithio mathabu kana ugithomithio wi kirathi uguo na uniform we tu east ire wathomaga ate standard tu east no wa gucokia thutha ino ni wacoka thutha kuraihu muno umenye ungirota wi cukuru ugithoma kana wena uniform uguo na kabagi kimundu kinene tani kirote gitu tajira ma githoma Mr. Uma and the carpenter githoma leaders atiriri etagwo the school of the spirit no wacoka wilderness my brother he mwanake wanjiria atiriri wari muhunjia muno na ni I thank God wanake wakwa party nene ya wanake wakwa ndirauga party nene ndirari uhoro wa 90% plus ni ngoretwo ngiheana uhoro uguo ndoya nangite brother ni ngoretwo ngi ona aria manaria uru akamuga ati no mundu ucio ni muhunjia atiriri mundu ucio wende muwe kanitha-ini mundu ucio ni muwe muhunjia niĩ Ngai ni andeithĩtie muno na reke ngwire mwanake ucio nituheanaga uhoro nake muno na hindi mo ndahingurite kanitha ngaiga gaga pulpit gakorwo ga kuguru kumwe uguo rega kwanjiriria na Ngai undeithie ndikanjirire ta kau tha ici jana yaingirire kanitha-ini uguo tondu ndari karumu kamwe yarorire ga pulpit kau yathekire igitheka githeko gitarathira no ni ngwenda ngwire muthenya uyu guthekerera riu ati ndirona uria ndina hinya uria ndiihuritie no yarora rumu ri kindireka riu yani uria ihuria but atire wira let me tell you muthenya umwe njoete moko iguru uguo ri ngihoya ri na mana ndiahinguritie maitho I was very deep in the spirit praying to ndahunjagia mundu wa Ngai korwo ihunjio ndahunjagia ni cia rekondagwo ndahunjagia ta Bishop Pius Moiro Uhuru Park akihunjagia makiri mandu na ni mundu umwe ndirahunjeria and let me tell you it is true zade no nginya ngiaguthekereire no nginya ngiathekire njoete moko uguo Sunday mwe ri ngeigua ni kwanjia kugena na mix up of perfume githomo-ini ngeigua presence another presence in the house na ngioni kwa jiko gyo rugari ngitwika tempted korora brother dana tunana tuigitwo hau tuna na to ndajitika ni na tute 10 to twa buru na tuire haha na ga pulpit ya na rumu imwe ndakorie tute tuothe ni occupied uguo ni ndire na ha guikara okay ni tuyure atumia moeta moko uguo iguru makirete to matiure ndire hinguria maitho ndirika atia na ni megwiciragia uria maigua ukihunjio megwiciragia kanitha ucio turikanetio rumu ihurite andu rire ndahingurire maitho uguo ne ndirikanaga ndahunjirie kihunjio kiuga rejecting rejection iyo ni wari taito na ndirakwira atiriri
ndahunjirie tabonke andå acio na ingä haleluya andå acio na ingä andå acio na ingä må ndå wa Ngai ngwenda kuga atä rä rä nä kanå gatheri ngwenda kuga atä rä rä this brother are a very ally to me uthamaki-inĩ wa Ngai okire muthenya ũmwe akĩngũra mũkawa akĩnjĩra atä rĩ mũndũ wa Ngai ndĩrarotire and I'm telling you the truth na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ twagĩire na kaũndũ ga kũranwo ndiũ brother ũcio athire ko no anjĩe mũndũ wa Ngai ndĩrarotire na ndĩ mũmaku mũno tondũ Ngai aranjĩrire nĩ ekũnjokia cukuru ndaigua mũgambo wa njĩra nĩ ekũnjokia atĩ nĩ ngũgũcokia cukuru ngĩmwĩra brother reke tũhoere ũndũ ũcio nĩguo ndakora within 2 weeks ndacemanirie na njana ĩyo ĩkĩanũka thoko ĩkĩhunjia na ndĩrĩgĩte maĩ ĩna matongo ĩni ĩkĩgũrũka ĩkĩgũrũka mĩkawa yaingĩraga mũrĩ ahonoku mũtirenda gũthikĩrĩria kiugo ĩkaragania mũkawa Ngai rĩu twanjiri kũmĩona ũkehitha ndĩgakuĩre tondũ ũkeharagania arĩa othe mũrĩ but finally nĩ agĩcokire Ngai akĩmĩrestore okay Ngai nĩ amĩrestoreire but that school ũngĩkarota wĩ school the school of the spirit nĩguo ti wega nĩ ũgwati mũnene what should you do you should wake up and pray honestly before God wĩre Ngai niĩ mwathani nĩ ndarega gũthiĩ cukuru nĩguo niĩ Ngai harĩa nginyĩte ndikwenda gũthiĩ cukuru nĩguo ndagũthaitha ndũkandware wilderness pray for your soul pray for yourself kiu ti kiroto gĩa gũcelebrate nĩguo atĩ ndirikanire atĩ gĩatũma ndirikane nginya anga mwarimũ watũthomithagia kĩ you cannot celebrate that you cannot celebrate that atĩ kana ũrotage atĩ tũkuo tũrĩa wekĩraga wĩ mũnini wĩ gĩcagi yonaga na atĩ kũrĩa mwathiaga kũrĩithia rũru mani tũrĩa mwathambagĩra atuonage mwĩna rika rĩrĩa mũgĩthambĩra wona gĩkwanja wĩ kamũndũ kau kanini ũngĩkona wĩ kamũndũ kanini ũmenye nĩ wagwa the glory has gone na nĩ ũgũikũrũka ũngĩkona na niĩ reke ngwĩre mũthuri tondũ reke ngwĩre nona ũhoro wa iroto niĩ he hĩndĩ ĩmwe ndĩ high school nĩ ndathikagĩrĩria mũno nyĩmbo cia gospel ici cia uptown ndakwĩra ma na niĩ ona ndiũĩ atĩ kũndũ ngaina ũrĩa mũndũ atĩ kana kũndũ ngatuĩka mũndũ wa gũka media-inĩ he hĩndĩ ndarotire ndarĩ high school ndarotire twĩ kĩrathi kĩmwe na njana ciarĩ nyini ciarĩ nene mũno ciarĩ njana icio ithatũ ciarĩ group ndarotire twĩ kĩrathi kĩmwe ũguo tũkĩaria nacio ũguo tũranjia nawe ndokĩra rĩ nĩ ndakorirwo ndĩ disturbed mũno rĩu tigũcokio wacokio nĩ kĩroto nĩ gũtwarwo mbere nĩ kĩroto na nona ndarota twĩna andũ famous kũndũ itoĩ atĩ ona kana nĩ ngaina tondũ ngwĩcire ndarĩ kĩndũ form 2 na music was not my niĩ meciria makwa na ndiarĩ hatirĩ handũ ndoĩ atĩ nĩ ngatuĩka ũndũ toyũ ndĩreka ndarĩ niĩ thome ndarĩ njĩke either kĩrĩa architect kana njĩke kĩndũ gĩtagwo engineer nona maybe electric or one of those no tondũ nĩ ndete gũthoma physics mũno no ndi handũ ndeciragia ũhoro wa kũina no nĩ ndendete rĩu music ndarotire ngĩona ũguo niĩ nona by the time ndĩrarĩkia form 4 nĩ ndaingĩrĩte studio kĩroto nĩ gĩgũkuire gĩa kuonia destiny na rĩu thikĩrĩria ngũhe kĩrĩa no ngwete haha kana iria ndarotete nacio rĩ cietagwo nĩ andũ metagwo emoji andũ nĩ maciũĩ twarĩkia high school rĩ kaburi kile music-inĩ tukikina karibu kila mtu kwenye flow abanjuke sasa hata kama huna ndo tiki karibu kahoro TV-inĩ ndio Citizen ndio yari iguru rwimbo kihoro reke rwimbo rumenyeke ni muthuri da performire show ya mbere show cietagwo kiria cietagwo TSO kondo kuihuire andu riu nginya njana ici cio citikiri hau ri tondu cio ciragitwo riu gikora mwikira kimwe riu ri no performing together wa iroto
kari horo itheru atiriri nikio ndira mundu uthikiririe no menye kiroto giaku ri ni roho ri kura operate no menye kiroto giaku ri nikiri na roro nene muno either to destroy your destiny or to encourage you to go to your destiny niguo otherwise ungiaga kwimenyerera kiroto ni gigutwara kuraihu na ngwiciria mundu uria urotaga kiria kuria ni kuraringana ni ki uraria kuria eating ikoragwo a covenant okay ukoragwo ukigira thini wa covenant okay turondo ringi tuoneka deliverance ri no iguaga mundu akiuga ati ni ndotaga maita maingi na kairi tu ndakwirire we ndiwe kana ni gacokete Nairobi kairi tu ndiri kurehera wike interview we uigwe maundu tari waigua mariko karotaga gakiria gaikara muno kangikaria kwao mucii rugano ru anga ni njikite gaikara muno kangikaria kwao mucii rugano ru ndikite nitukite rugano ru kairi tu karotaga gatwarwo kundu gakaria okire muhonu muhonu it's a way of covenant like Nigeria do ani covenant atia Simon umuthi umwanake tutikwihuthira ithuĩ tutiri anake Bwana Yesu asifiwe tuhuthire George umuthi George akiona kairitu na kamukenie kairitu kau na gakone karamurega muthenya uria kairitu gagetikira kuingirio mukawa ni George karie biru ya George ni uguo nikaingira that covenant of eating na nikio wonaga andu aingi makiingiria mundu box endaga akaigirira okorwo ni nyama ikaigirirwo haha mukarianira na moko nyuothe you are making covenant ukikara utokiria umenye ni covenant urarutithio covenant na tondu Ngai ndangikirotithia na covenant Ngai ndangirigia andu covenant metoro na tore tukoretwo tugithoma haha ri ona majini maria makomaga na andu ri mamakoraga metoro Ngai ndangikuingiria thiini wa covenant witoro tondu Ngai ni wama na ni wotheri ucio ni wotheri uria wama Ngai akuingiragia covenant when you are willing na mundu umwe tu wanarundwo ni Ngai akararitie Ngai na akahura kanitha no Saulu na Ngai nigetha ndakanagaragaria mundu ungi akigarura nginya ritwa riu kimucenjia ritwa akimwita Paulo niguo agicenjio ucio nowe tu mundu wanaguithanio ni Ngai mahure ndiru niguo all others Ngai ahuraga ndiru nawe witikirite very true ungikara utokiria umenye it's a covenant uraingirio ni Saitani uraingirio he covenant uraingirio now ati urote ni waria na ni wahuna ni atiriri most of the time kindu kire ko gigithie ni destiny ya mundu destiny ni yo yitagwo njata muthuri ni destiny ikoragwo igithie na destiny yaku ri ni your birthright niguo kiu ni kio Ngai waku guku thi niguo mundu gwitwo Jakubu ri Jakubu ni kuri arire irio tu mundu gwitwo Jakubu arire irio arire ni Esau arire irio tu cia Jakubu githathi wake ogithie the birthright ikiehera tiri muthuri ungikara utokiria umenye destiny yaku it is jeopardized hatari-ini wagirirwo ukire utwite irio icio atiriri ni ukire na wire Ngai in my belly ndatangathira kiria kiingirire ndaini yakwa kiume roho ri roho it is not material things stereo kiria ni roho wingirire ukire wire Ngai kiu kiingirire thiini wakwa Ngai ndahoya kiume and if it persists niguo mundu akirwo ati wanyua ndawa maumivu yakiendelea ona daktari if it persists wagire kuona a higher authority niguo nigetha iguteithie kuhoya tondu ngikira oto muthi Saimo urote okiria rucio urote okiria no urahoya no urehinga kuria na kunyua nginya wi kuria mutitu ri ukihoya kuria na kunyua ri niguo no urarota okiria you need a higher authority nginya we hingite no urakorwo maumivu ya kizidi pata ushauri wa daktari niguo riu we waigua ni watorio na ngomeo ndirehera see a man of God who has a higher authority than you niguo
Oguo ungikarota ukiria ndigaciri ati ugukira rucini niguo ati riu ati nigetha hinge kiroto uthii haria uthimithie kanyama to ni kwagorota ati arenda kiroto kiwe niguo ndikanyota ire ati muthuri uthii ta haria roka hanja na itagwo munio murata ndimita munio murata thimira kama nai ndotire ngiria nyama kiume otire kiume ukirota ukiria destiny njata yaku ni guthii rathi na ndakurire biashara na ningoretwo ngibundithia andu haha in fact turendirwo ni kwendia guoya andu ni magura guoya wa Ngai magura guoya wa Ngai ni macenjia the fear of the Lord we must sell it andu matuike wise kana atia very true mandiko maugaga atiriri mundu wa Ngai ati kirima-ini kiu kia Ngai nginya munyama ungiathire ho hatiri mundu wa ugiraga ati ni kurathwo warathagwo thini ibuku ria Hibirania niguo with an arrow okuire kou tondu gutire mundu ungithie ni ndu wa gwitigira Ngai mundu ungitikira tiriri history yugaga atiri mundu wa Ngai ritwa ria Ngai gutire mundu wari ui na riria mutha arori arerwo thiu mere nie ndoire niguo to ria nduraga niguo thiu mere ni nduire wa gutuma niguo ritwa ria Ngai gutire mundu wari ui niguo na Hibirania makiandika ritwa ria Ngai matiare gwetaga ni kuritigera okay riandikagwo y uguo w na wandika na karamu gaka ugate niki kiandiki kiu kiandika gitiandikaga ndemwe wengi mundu ucio wandika ndangiandikire ndemwe wengi to metikitio ngiandika ritwa ria Ngai urikie Ngai ni egukuraga kai the fear of God ungiagoka akandika h akandika w Yahweh ucio ngakandika h Yahweh yari riri yari y h w h riu ni ria tukire ritwa Yahweh okay mundu wa Ngai atiriri that's the original name ria riaheirwo Ngai na ria ritigire muno riu toro ni turendia guoya ri it is good it is in order niguo warota ukiria wihuge muno niguo mundu wa Ngai ungikora ati no korota urarota ukiria your birthright is going okay ndarikania nayo ya kuria ni tuingire riri he mundu rotaga gwake kuyurite mbia kai mbia from every corner ukonaga kiroto-ini by the way let me tell you ciokere memenyi muthuri kengure he ndahuritwo ni ngoma no ndui ngwire umuthi na ngoma yo yahurire ri nie ndiikire ya njuriri ikiyeka ya kuhura na njira riku ndi toro ukigwa ruhi tire ti bato ya muthemba ucio ndakomai ni kani uri weciria macaimo niki gitumaga na wina marima matangihumbirika ukomena tutambi na turugi tutingiraga marima-ini mau ina manioro ina maitho na maita maingi ndu ihumbiraga uthiu na matu wina na matu no itambi ici tingiraga Ngai akirwo tumenyagirira atiriri ni imagine njiguite ngaigua he kindu naigua haha ngeka oguo ngaigua ni kiambata ngithi kugutha oguo ri na ni utuku ndi toro ngaigua ni kiingira gutu ngithi gwika gigatenyera gikaingira atiriri brother ndoroigua ruo rwa muthemba ucio kwaja la nini kindu kiu ri tondu ndacokire kuona thutha kirenogora gikahara na tuguru Ngai gitikumira guku kungi ngeta mami wa irimu riu no megathira kuria riu kwana ta kimutongo-ini ndu ahuhire gutu guku niguo niguo kiume ndageririe methodi ciothe cia kuruta nginya ngira anointing oil ukihaka ngimihoera ngiitirira gutu cuba ngima ngiko guo hau no ruo rwahorereire riri ndaitiriria ri igikua okay oguo hatiri mwigarurire ngeica ngari ngiuga ngireraga maithori riu ndaikara haria thutha ngeka uguo ndirenda kuonwo ndirarira ngithi nginya kanitha-ini ruiru na ni ndagicokire ngigithie thibitari thibitari itegutinda ngikigweta tondu ndikirihire advert ngitira ngimigweta na riria ndaikarire kuu thibitari ngiaga gutangirwo ndaigua ruo muno ni ndahurire my friend wetagwo Evantas Safari ngimwira Evantas athire ku ari okuo ngimwira Evantas nie ndi thibitari guku ruiru ndina kindu gutu niguo
agitheka akenjia atiga itheru he drove agioka thibitari no riu haria ngorire ri agikora ndiratangirwo so akorwo ndiraigua ruo ri akinjia ngai kumbe ni serious so akira ndagitari hapana simwangalie huyu mtu mtoa kitu riu akirehe fujo are fujo niguo in fact ane warihire bill ngioka ngirorwo gutu na kanyamu karia maikagia geka kamera ngiro ina nyenje we igana kanya kuneneha Kiguire. Kimoria te nyenje, ne nyenje. Okay, ndakirutirwo. It was very easy for them tondu ni wira wao. Ndakirutirwo nyenje. Kwenda kwira atiriri. You can be attacked. Ona vitoro brother. Na thina tutura ni ku saitani yari. Na niwe munyahiri wari ambuoyo-ini. Na maandiko marauga aumirite ta murothi muhutu. Very true. Wira wake ni kuiya, kuraga, kuiya, kwananga na kuraga. Niguo. So he can meet with you. Nikio koraga atiriri ona ithuiri tutire immune gotwika attacked in the spiritual realm. Ne tho citu kana ne maundu maria makiroho. Twagaga gotwika attacked ni tondu uraikara hingo ciothe ukihoyagira. Ndoka ndaheana uhoro haha ngathingiraga Ngai mwathani njaririe uhoro wa iroto cia muthemba ucio wa kuria irio ngoma ndakanjikire thiini wa covenant icio ngire o mundu tu. So ninguhoya na nikio ndirera andu aya atiriri pray for yourself na wihoere muno niguo ndenda guthie kiroto-ini ki haha kia mbia ungirota wona gwa kuihurite mbia hau niho tuma nikio ndare story yo ya nyenje ungirota kuihurite mbia gwaku nyumba niwe gomenye ati riu we hatari-ini we mwaki-ini tondu okorwo he kindu gikoragwo na thina muingi na muturira wa mundu ni mbia mbia ni rikio no hukioru muno. Rat is a devourer. Niguo. Iyo yaga gacati karia itigaga ragi. Ngai. Itigaga ragi murango-ini. Igathi gacati karia uthia nako handu. Na ndigukaria ati kuria. Igakira kerima haha nyondo-ini na haha. Ndingikirika. No kiunuhu. Kana karia kara haha karemwe. Riu karigwo nguthi kumirutithia kara. Igakunuha. Ni ugikarota na mbia. Umenyero kwa thina no ingira gwaku. Niguo. Riu hau ni urugame wega tondu ihinda riri ni ihinda ria mundu arugame wega ni urugame wega wihoere tondu roho athina ria waingira maandiko ma Ngai mogaga ati mundu uria muthini ati arageria andu ati mundu ucio amukagwo ni arata ake makamutiga ati arageria andu magithiaga brother munene riu ningwenda kuona riu ri mundu ule mutheni uma mundu thutha ona MCA wakwa yunda ngiguthikiriria munene riu niguo we na thina ate nginya nderu cimeraga guku maniuro-ini niguo ciukunike maniuro wagerera oku ari batharau mundu wi thina akoragwo ni ndiro cia mithemba yothe tondu thina utumaga utuke confused niguo atiriri maandiko maugaga ati nginya ario athoguo nawe ri matiguthikagiriria niguo as long as you are a poor person umenya riu we wathie thi yaku we wika ungiona roho wone mbia umenya roho wa thina ni wahura hudi na riu ni wanjiririe kurwa na roho cio we are in a battlefield this world is a battle arena na ndukanahenio ni mundu maroho maria maoparitaga thi no matura maroga na ithui na no nginya nao tue matua makurwa namo okay ungirota riu ndirathie njugite uguo nigetha riri tondu ngikiuga indo ciothe Simon ndingiuga maundu mothe kurio maria andu marigicoka makituurie na kurio maria andu marigicoka manginyire we discuss about them tutari riu mitambo-ini atiriri ungirota urumitwo ni kigui kurumwo ni ngui ati gutengerete ugitukira hawa Kamau kigui gioka giakuruma riu ugaguthukore kwejana irai kiguthuka utuko mugima riu nae mundu ranjira na arara kiguthuka utuko mugima ungirota urumitwo ni kigui niguo witikie kana urege no wacemwo ni roho muru muno roho witagwa umaraya wa immorality na tutigugicirite ni ma uguo horo uria ndiraria ni wama umenye ni wacemwo ni roho wa umaraya ungikona ati we urumitwo ni ngui kana wone ati ina tugui ugithaka umenye riu we ni waingira kiugo-ini
kia maraya ati twina tuchwa ati mugathaka uguo urarota na ngui niki ino e ngui ona kwa ngai ndikaingira ino e ngui cira wayo ni mutue oye ndire na chance ya ku appeal na riu yatwirirwo cira amiguira we igwire ngui na we riu tari gote nyamu ni kiekite no igwire ngui na kahingererio na maraya njaitura nyamu yo ri yomirwo ni ngai nikiekire toyo atiriri mandiko maugaga atiriri ati ngai ni ombire indo ciothe o kindu na gitumi giakio ona akiumba andu ari oru ni tondu wa muthenya wa uru tondu mangiaga muthenya wa uru wakia ni ugacirithia iguru uri uri atiriri awa watumbire ithuĩ ngai twikahonio na ki na andu ari oru ndona turehera ona thina ti hau muthuri aya ni oru nduma ngui ri ngui yaturanirwo na arogi na ici na maraya ngui ni kieka itakiri njega niki ni njega naki ngui ni no mitume nduka ikagereria thabuni tondu mburi no mitume mburi gukiria nyau no mitume itakiri na kiugo na nyau ni njega itakigwetetwo atiriri ndiritwo rikahingiririo maundu mamwe ri some other things to understand nikicokia appeal nikicokia siro kire mutue no hausa ni mutue ndo atuirwo ikiritwo atiriri gai mu maraya no atige u maraya wake ndiye ngadikarera ngui to gai aikoro nginya ni atuirirwo cira ndikai na appeal gai mu maraya brother no appeal ona mu maraya no athie mbere ya ngai na here amwire kuma umuthi ne ndatiga njira ciakwa njuru cia wogogi na mwiri uyu riu ne ndakunengera ona murogi no athie cokerere ngai ona ici no mathie ona ici no ngui ona hakire njana waheirwo i mutharaba iguru ndingithio na ni muici na no kona ni oraganite no ngui ndari na chance oro ayo ni muthiru kerio gwati kwenye muici ciaragwo cie ngui riu ri ungikamiona wone mugithaka nayo kana wone ikurumite we ni waingira kiugo-ini ti kiari atheru kia umaramari riu we ni waingira roho waku ni watwarwo uhoro-ini wa umaraya niguo na no nginya wihoere niguo no ngikora kiroto kiu ni urarota repeatedly ati warota umuthi rucio karota ukarota you need to seek higher authority niguo maumivu yakizidi muone daktari ndigetie kimwe na giki ni tugukiarangia hindi iria mundu wa ngai ukarota utengeretio ni nyamu na giki haha nyamu ni ngwario undu umwe nyamu ati urarota kwijana irota itingirite nginya igatarwa miringiti ni tondu iratengerera hau ikomete igatarwa macuka yoga iragotha mutumia ogwo na tondira ihenya-ini niguo riru ni tingiritio ni nyamu igete yona yuma mutitu anga niki gwikaga yona tengeretio ni nyamu yakora ruwi yarora he mwana mucuha yanyita mucuha yaruga ikigwa mucuha thire na nduraruga ikodaga ikundu ya batiriri maini igathie atiriri kana yagwa kirima igutengeretio ni nyamu riu igikunja tondu ndirakinya muico kirima igiti kirima gitari gituri ito ni iria ciameririo hindi ya ndathani na kora ciathire iruma ritaramenya kanene cituraga ciharũrũkaga cituraga na hahu mweri cikagwa ku cituraga cie maku niguo gutuika na kinjo kirota kia muthemba ucio ngai umenye riu we kiraharaganio muturire-ini waku ni witchcraft iraharagania destiny yaku ucio ni roho wa witchcraft ungikarota utengeretio ni nyamu ukarota ukona biu ni gukunyita ni kurirana ikoraga itengeretio ni hiti igatengerio na nakoja hiti jigwa erumaga uguo magego makaregera ati mathia makahingicana kana hiti gwithagia mbogo ati anyitaga mukiha ti mukiha no na mbogo kiria nyeki itaimaga kiria chuheni nona yanyita chuheni uguo maga makahingicana chuheni-ini mbogo ituragia maruma ya mathutha kagwa ni uguo muthuri itindire itherũ oye githukaga atiriri urona jana irarota tengeretio ni hiti ikagwa irima na ndirakinya kai we kana gathie gwete rũĩ riu umenye mundu ucio
atengerio nĩ nyamũ agwa rũĩ na rĩngĩ rũkuĩte mĩgogo na kĩarona atĩ nĩ kũgererio nĩ mĩgoi akona rwĩna makuo rwĩna mũndũ ũcio nĩ destiny yake nĩ kũharaganio ĩraharaganio na witchcraft nĩguo mũndũ ũcio no nginya arũgame na he another dream ũngĩrota ya strategic witchcraft urogi mũbangĩku mbara bangĩku ũngĩrota ũkĩhũrwo nĩ njũkĩ kana ũtengeretio nĩ njũkĩ nĩ witchcraft bangĩku nĩ mbara ĩna mũbango na it is very dangerous kurwa na kindu strategizitwo it is very dangerous you must be very careful ungekorwo kirota na andu akuo ati we urona andu akuo let me tell these people something nona mundu no twiraga ati ararotire na muthuri wake na ni akuire ande arotire na guka na ni akuire de arotire na so and so na ni akuire de arotire na my friend na ni akuire cietagwo ngoma oyaga kindu gitagwo ahuthagira kindu gitagwo familiar spirit agakurehera image ti uria asa agakurehera image ya mundu ugeciragia niwe ugage atiri ni uranyonire ati urarotire njikarite ndi handu ndi njaga nginyite metha ngenyua kathigara atiriri maybe the devil want to ruin my ministry na nĩ wega na andũ matuĩke very careful niguo ona gũtwaraga iroto atĩ nĩ mũndũ watwarĩra kĩroto kĩrĩa ũrarotire just pray niguo nigetha Ngai akwĩre atĩrĩrĩ kĩroto kĩu ũrarotire rĩ no ũrakũheta nigetha ahonokie mũndũ ũrĩa tondũ ngoma no akũrehere kĩroto arehe the familiar spirit arehe mũndũ one ũrona CMG but it is not nĩ image nĩ familiar spirit ũngĩgakorwo ũkĩona mũndũ atĩ wakuire nĩ worotaga nake be very careful tondũ ngoma nĩ oragaga mũndũ nĩguo na ũgakorwo ũrĩa gũkũ kĩriũnga no nĩ wakuire spirit gĩake spiritually you are dead atĩrĩrĩ nĩ ũkorwo spiritually wĩ mũkuo woragirwo kiroto-inĩ destiny yaku yoragirwo kiroto-inĩ ukionio mwe ngwatanĩro na andũ makuĩte destiny yaku yoragwo ri urikoragwo wĩ gũkũ kĩriũnga no gũtirĩ ciringi kaingĩra mũhuko ehuruke because spiritually you have been dried up nĩ ũmithĩtio we wĩ mũthiru spiritually na andũ nĩ makuaga no marĩ okuo Jesu rĩ augire atĩrĩrĩ hejana ya mwĩrire atĩrĩrĩ mwathani nĩ ngũkũrũmĩrĩra in fact ĩmwe yaugire nĩ ngũkũrũmĩrĩra ĩkĩrwo mũndũ rĩ akĩmũra bwene irĩ marima na nyoni ciarĩa nĩ irĩ itara no mũrũ wa mũndũ ende na gũkomia rwaru maandĩko maugaga immediately he turned to another man akĩmĩra we nũmĩrĩra nawe akĩmwĩra atĩrĩrĩ gwitũ kwĩna mathiko mĩguo Kanyambe gathikane amwĩrire tigana na kuo magathike akuo ao he was speaking about living people makioneka but spiritually they are dead tondu gutire kiimba kingiuma ugo ta ndikanirwo na movie the return of the living dead ona jana tengerete goko gakaumira uguo ramini na ni goko gatheri ni mundu rauma na thi na mwiho igwethagia mundu muno atiriri ti akuo cio Jesu ugagate mathike akuo it is living people men are dead body no haya marathikana ri spiritually they are dead nio Jesu arari horo wao atiriri kimura tigana na akuo magathike akuo those people are spiritually dead you can be spiritually dead no wi guko no gutiri wahutia kindu gigathira brother reke ngwire kuri andu ngirehe wira-ini waku ukue niguo uigurite kambuni wandike mundu fulani ukue kana ni muthaka kana ni mucongi ni destiny killer na tiwe roho njata yake yorageirwo kiroto-ini akionaga megwataniro kuri andu brother we have had these cases nginya andu manakoma na andu makuite they are dead no igwa ni okomaga nao no gatuika satisfied that's a covenant ndikite mutumia interview haha okomaga na murume yes ugo ti murume ni roho it's a familiar spirit ni roho akwihanania the devil uses familiar spirits let me tell you angikorwo ni witagwo tuko ukaigua we muhure kiara nginya ndurahota kuhihia kana we muhumbire ugakomerwo na ndurahota gukira
kana nä å have sex ũtukũ nĩ wega seek for deliverance nĩguo tondũ mũndũ ũcio nĩ mũkinyie handũ arabatara kuohorwo nĩguo na rĩu Simon rĩ tiga kĩũria tiga kĩũri kĩngwĩre kĩroto watiga ndingĩhota ciothe mũthuri ũngĩgakorwo ũgĩthiĩ na bara mĩhang'o yaku ũthiĩ na bara ũguo wĩkĩrĩte gathuti ũkĩhĩtũka handũ wone kĩoro wĩcirie gũthiĩ kanitha ndũgathiĩ ũngĩkarota ũkĩrekia itumbĩ ndũkarerekie atĩrĩrĩ ndĩronire mũndũ ũraugaga atĩrĩrĩ TikTok-inĩ atĩ ũngĩrota ũthurĩtie kanitha atĩ anga nĩrenda kũhũthĩrwo thĩinĩ wa ministry ũcio nĩ ũgũrũki hau ũthuri akĩrĩ roho wa kũhurunja atĩrĩrĩ ũthuri akĩrĩ kĩndũ gĩtangĩendeka ũraruta andũ makora atĩrĩrĩ brother he mũndũ ũngĩ wanjĩrire atĩrĩrĩ Ngai nĩ andirikanĩte rĩu ũtungata wakwa nĩ ihinda rĩa guo mwarĩ ĩyo ngĩmwĩra hallelujah glory to God nĩ ndakena nĩ kũigua ũguo rĩu twĩ metha-inĩ kĩnjĩra Ngai nĩ aranjarĩirie ndĩrarotire ngwĩte kĩoro ngĩrĩa mai atĩ nĩ ministry ndiakĩigua thithi ndacokire thĩ arangĩrigwo atĩrĩrĩ ngũrũre iria ngugaga nĩ ciake seriously I'm telling you the truth nĩ harĩa itangĩmũgweta I'm telling you the truth atĩrĩrĩ you are dreaming eating a waste product human waste product then you are saying atĩ nĩ kũingĩra ũraingĩra thĩinĩ wa ministry that is spiritual childish atĩrĩrĩ Ngai we mwene ndaceraga kũndũ kwĩ mai brother kĩoro kĩngĩ gakuama ndũkanetĩkĩre gũthiĩ ũrĩrĩ gĩkuamĩte ũgatiga wagĩkuamũra nĩguo kĩoro kĩa nyũmba kĩngĩ gakuama ndũkanatige tondũ roho wa Ngai ndagoka ũtukũ ũcio nĩma God cannot visit you kũndũ kwĩna human icio ciendete gĩko yes imagine maya ndakwĩra makata mau nĩ magĩko-inĩ so andũ nĩ memenyerere mũno na ũrĩa mainterpretaga iroto brother rĩu nĩ mũndũ na atĩrendi atĩrĩu atĩ nĩ arerire andũ atĩ wathuria kanitha atĩ Ngai nĩ arenda gũkũhũthĩra ngĩrota ũthũkĩtie rĩera gĩthomo-inĩ akĩrĩ kũhurunja wakĩhurunja ĩni kĩrĩ kũnina ũcio nĩ roho wa kũnina atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai andũ nĩ matuĩke very careful ona nĩ ameraga iroto ciao mainterpretere it is good to be very careful no nawe warota tarĩu kwĩ mũndũ ũrotaga kĩroto mathogothanio wakora warota atĩ ũgũtengerete atĩ ndũnona hana harĩa wakinya we ona ngari-inĩ anga ndũnona harĩa wakinya warota mwĩ mũgũnda mũkĩrĩma ndũnona harĩa wakinya mara warota atĩ ũgĩtwara ngari ndũnona harĩa wakinya ma confusion ũkarota maroto maingĩ manyitanĩte makuota mairoto nĩ roho wa confusion ũgĩũka mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ nĩ roho wa confusion ũkaga ũguo karota maroto meho funny mũno matararĩka nĩ wega you examine nĩ roho rĩkũ ũraoperate kĩroto-inĩ kĩrĩa ũrotire nĩguo if not that ũkũ afflictwo from the dream na ndũkagacĩra nĩguo kĩangwĩre brother ũngĩrota wone atĩ mũndũ agũtunyĩte maratathi ma gĩthomo nĩ agũtunya maratathi ma gĩthomo ũmenye your career has been destroyed career yaku nĩ yatuĩka destroyed nona hau kĩroto-inĩ kĩu no ngũhũre mbara nene ngendaire kwĩyũria o hau kĩroto-inĩ ndũngĩeterera gũkĩe ũndunyĩte maratathi njokerie maratathi makwa ndũngĩeterera gũkĩe so andũ nĩ merore mũno na mamenye hinya wa iroto nĩguo iroto nĩ irĩ hinya wacio no na tũngĩigino kana twĩrwo tũroiga people will continue suffering nĩguo andũ no megũthiĩ na mbere na gũcafa angĩkorwo wĩna kĩroto ũrakora nĩ kĩrecokera mũno mũtũrĩre-inĩ waku na nĩ ũrona tarĩu kwĩ andũ marotaga karota na ũrĩrĩ karota ũmbũkĩte cua nĩguo mũndũ ekwĩra ndarotire nyũmbũkĩte kumbuka ta mũndũ wĩkũrĩa kwĩragwo ũtarĩ gravity rũciũ karota the same no mũtũrĩre ndũracenjia
there is a lot of confusion there. Ako muturire nduracenjia. Let me tell you something. Ndarotaga hindo ndahunjagia. Hindo wanjũria kana na macini. Ndatũraga ndotaga kiroto kimwe na nikiangire muno, and I was very young in the pastoral ministry. Ndarotaga ndirũĩ ngĩnyita thamaki na moko. Nĩ ũkũmenyita? Kangũtha moko ndũiri. Oh. Ngarota ngĩnyita ĩgacomoka. Ngarota ngĩnyita. Ngĩikara rũĩ-inĩ nganyita ĩgacomoka. Nganyita ĩgacomoka. Ngĩhoya mũno. No ndĩrenda ngwĩre mũndũ wa Ngai. Na ndakwĩra ũũ tondũ roho wa Ngai nĩ mũira. Mũthenya ũrĩa ndagũrire macini cia ministry ũguo ciaingĩra kanitha. That night ndĩ mũnogu biũ. Na mĩhang'o ya harambĩ ndarotire ndĩ rũĩ na kaneti karĩa kohagĩrwo mũtĩ-inĩ ũguo. Ngĩtaha thamaki nyingĩ na ngĩnyita. How nĩho interpretation yokĩire. I was in a struggle ya gũtega, but now God has given me power. Nĩguo. Tondũ rĩu no ake imagine ndingĩakire crusade, tia ndingĩka gĩthomo kĩa nja ndirĩ nako. It is a struggle. Na mũhunjia ũrahunjia thaa icio kanyamũ ga kũhunjia ũguo no akwĩre what it means. Nĩguo. Na nĩkĩo ndĩrera andũ mũmenye karĩa ndĩ nako no gaka ga Saimo. Na nĩ ngũgatiga kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Ũguo mũndũ wendagia speaker, mũndũ ũngĩenda kũngũrĩra speaker, angũrĩre speaker ya hunjia rĩ. Nĩguo. Ngai agakũrathima. Amen. Na ndirĩ na indo cia kũhunjia na kanitha no tũragĩaka kũrĩa Gaciĩ. Na he andũ maroria Gaciĩ ĩkũ. Ehe. Matarĩrie. Gaciĩ rĩ. Ndireciiragia atĩ ũndũ ũcio ndireciiragia ũhoro wa direction. No wĩ Nairobi town. Wĩ Nairobi town. No oe ngari harĩa he andũ etagwo Tuskys beba. Harĩa Hafaya. Woe namba 108. 108 waingĩra uge wĩiguo Gaciĩ gĩcagi. Nĩguo. Na nĩ 108 ndĩrĩ 108A kana 108B. Nĩ 108. Wamera makũige Gaciĩ gĩcagi hau ũkaigwo kanitha tũrahingũra o hau. Ti handũ hanene na nĩ wagĩkora kũu nĩ twagĩkorwo tũitĩte coka tũgekĩra imenyithia cia kũmenyithania harĩa tũkĩrĩ though ti hanene na rami. Nĩguo. Na woka nĩ ngakena mũno. Ũngĩoka ũnjĩre wanyonia YouTube-inĩ wa Saimo K nĩ ngakena mũno. Na no ndĩrahoya andũ mathiĩ na mbere na kwĩrutĩra na gũtũnyitĩrĩra nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ kanitha ũyũ nĩ warũgama. Tũnyitĩrĩre ina indo cianyu nĩgetha tũgũre macini, tũnyitĩrĩre ina indo cianyu nĩgetha twake kanitha. Na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Ndĩmwĩraga Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ, ndũngĩruta wĩra wa Ngai, Ngai agũtirike. Participate in this. Nake Ngai nĩ egũ-participate thĩinĩ wa biacara yaku, thĩinĩ wa family yaku. Na Saimo ta ũrĩa ngwĩrire nĩ atĩ ihinda rĩa kũruta magongona marĩa magĩrĩru nĩ ihinda rĩrĩ. Tondũ ti mbeca cia gũthiĩ kũrĩa ona wanengera cia igongona rĩrĩa ũraruta. Nĩguo. Aca. Nĩma. Na my brother reke ngwĩre Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩguo. Kamenya nĩ hũragĩrwo thimũ nĩ mũndũ akĩnjĩra ndĩmũtarĩrio ũrĩa gũthiĩ kũruta igongona. Ti anengere. Ndĩmũtarĩrie. Okay. Na ngamũtarĩria itarĩ ũndũ ngoro. Ona bataire ũguo bataire gwaga kanitha. Itai no ũndũ ngoro nĩ nĩkĩ? Nĩguo. Tondũ nani nĩ kũrĩ andũ arĩa Ngai aratha moke marute kũrĩ andĩ. Nĩguo. Ũguo nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ andũ arĩa makoretwo. Nawe nĩ gũikagia kanyamũ. Nĩ gũcoka gũikia kanyamũ kana? Na ngano no merire rĩu. Ndĩmeraga ona ũngĩhũrĩra thimũ. Tondũ ũhũrĩre thimũ ndagĩka 30 na ndũgũcoka nginya ũhothere. No na rĩu na he mũndũ atĩ wakũhũrĩire thimũ ai complain atĩ nĩ njugaga ũguo. Atĩ nĩ ruo ti wa nditherũ. Atĩrĩrĩ wakĩhũrĩra atĩrĩrĩ wandũmĩra audio ta 8 no ĩmwe rĩ na ndagĩka 5 ciayo. Nĩ niĩ wĩra wakwa gũthikĩrĩria. Ũguo gũtũgĩka bangi. Atĩrĩrĩ na tiwe wĩ wika. Wagĩcoka wauga ndũgũikia kanyamũ na rĩngĩ gũra ibati rĩmwe nĩkĩ? No wega anointing. By the way, when you bless the anointing, that anointing blesses you. Na hatirĩ injiri ĩngĩ. Nĩguo. Ũngĩtĩa anointing ya Pastor Macharia, wamĩtĩa ũmĩrathime na indo, wĩtĩkie kana ũrege, wĩtĩkie kana wĩtĩkie, wĩtĩkie kana wĩtĩkie thiũ, God will bless you. Tondũ wa gũtĩa ũguo. Ngai amũrathime no mweri 2 tũticenjetie kũrĩa Gaciĩ mũkaumĩra inyuothe nĩgetha tũrũgamie wĩra ũyũ wa Ngai. Namba yakwa ya thimũ mũndũ ũngĩenda gũtũnyitĩrĩra na kũrũgama na ithuĩ nĩ 0725 217
579 reke ndimicokere ni 0725217579 tikirona kunjariria ni tondu wa undu wothe wotungata any assistance ungienda mundu renda deliverance jariria na beo na preferga muno mundu anyandikire ka message kwanja WhatsApp twajanie hau nigo kuguide uria tuguthie na Ngai witu ni egukurathima. By the way Simon ni twaririe na tukore tukihoya na andu muno ni twaririe horo wa urutu wa mahu niguo na ngira andu no nginya andu matue matua niguo maguthambia thamiri ciao na kurutira magongona ni tondu kuu ni kuraga na andu ni makoretwo makiaria nani and I thank God for that ni twaririe horo wa incest na no ririkanaga topic iyo ya tia riu na tamenya ona riu andu no mahuragira makinjira ni tinie ndendaga mayani kwa keni rape na ngimwira incest ni kigongona kirito muno na ni gituragia mundu wero-ini uguo undu wothe ungienda guidance yothe ya ministry ni wahurira thimu ni tukwaria na ni njui Ngai ni egukurathima. God bless you so much. Thank you so much man of God. Hallelujah. Love you so much. Thank you. Na Ngai arokuonekanira. Amen. Na ni njuga Ngai agukinyia haria wendaga niguo ati nginya riria ugakorwo wi muhunjia munene muno bururi-ini uyu. Amen. Twagubatara tugakuonaga tondu gutwara hau. Thank you muno na ona inyu aratakwa ni tumwendete muno. Ndenda gukwenderia mafuku me haha makuma gwa Paul Comfort Logistics na aciari ni njiri uciana ni cirahingire thukuru niguo ngoretwo ngimwira na ugikorwo wina mwana we grade 1 grade 2 grade 3 uguo we class 8 we form 1 form 2 form 3 form 4 hihi ni arenda gwika kigeranio mugurire revision books kana mugurire mafuku ma ngwiraga mwana riria mwenake hau aria nake umenye atiriri ni ha hihi araigua githomo gitaraingira wega hura na beno ndirakuhea Samuel Kimani umwire atiriri mwana wakwa ri mathabu matiramuka wega na muthuri uyu ni muthuri wendetie mafuku maya kwa ihinda inene uguo ni akumenya atiriri mwana ucio angikorwo ni handu hana taranyita wega ri ndamune mafuku manari maya ni magukorwo me sawa nake uguo hura na beno ya thimu 0725268660 0725268660 na undu uria ungenagia muno ni ati delivery countrywide. So God bless you so much and we love you so much. Mugene ihinda riega. Thank you. We mwega tutagwo Kamau Kamori kuma Tayari Land and Housing na ndoka gukurehera product twinayo guku ni Kithioko phase 5 kundu guku ni kundu ngigura no seto immediately ni kundu kwi hakuhi na shopping center to Jua Kali na no kilomita 4 tu kuma Kithioko town na no kilomita 4 kuma Rami ni kundu kwina macukuru kundu kwina neighbors tugatinia cia 50 by 100 uri ukugura cash ni 99 na kio uri ukugura na installment ni 120 wa installment abia buku na 50 icio ingiarihe na kahinda ka mieri 6 tucerere ofisi itu kuria mwena wa Thika Mco Plaza building room 303 na ni ugutukora ungenda gutuhurira thimu namba itu ni 0715999909 ndugetikire kuhitukwo ni Kithioko phase 5 na uko karibu sana.